Nĩ ciana kuma mathukuru-inĩ ma mũingĩ ta Karugu, Githanjĩ gatagatĩ ka ingĩ iria ikuhĩrĩirie gũkũ Zabka wodi-inĩ ya Kimorori gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa igĩthĩnĩka gũkĩrĩra barabara-inĩ ĩno ya riumĩrĩro ya mũmwe ya kuma Zabka nginya Githanjĩ. Haha ciana icio hamwe na akũrũ arĩa matangĩhota kũrika maĩ-inĩ maya mariku magĩcũngĩrĩrio hĩndĩ ciothe gweterera ũteithio. Ndĩ ciana ithatũ, kamwe ga special kau kangĩ tũthiaga Karugu, ndĩmagakue na mũgongo ndĩgakĩrie, ningĩ njoke rĩo ũyũ ũngĩ ndĩmũkĩrie, mahinda mathirĩra ma gĩbarũa ta he mũtumia ũraheagwo mwana na haha agĩtwarwo thibitarĩ no tũmũkuire na mũgongo. Nginya nyũmba gũkũ itiraikarĩka na tũkarĩo nĩ rwagĩ mũno. Taniĩ ndarwarire arthritis nĩguo tobokaga haha ngarĩmwo gũthigia nduka-inĩ. Julius Maina, ũmwe wa aikari mwena ũyũ, thengia wa nyũmba yake kwarahĩrwo nĩ maĩ, oho nĩ aratara hathara ya ũrĩmi wa matumbĩ ũrĩa atũire atabanagia. Rĩu niĩ bamĩrĩ yakwa gũtirĩ mũndũ wĩ gũkũ, ndigĩtwo ndĩ nyiki tondũ rĩu nĩ ndĩkĩambĩte kũmeheria. Hĩndĩ ĩmwe ngari cianathiĩ ikagwa haha maĩ-inĩ tũkĩgĩa na thĩna mũingĩ mũno. Rĩu nyũmba ta ici haha cia gũkomborithia andũ othe nĩ maramĩte. Na kuona bara ĩno nĩ ya riumĩrĩro na ũguo rungu-inĩ rwa thirikari ya kaunti ya Murang'a, aikari magĩcokera ihoya na ikaya marauga matũire maikagia mwaka thutha wa ũrĩa ũngĩ rĩrĩa kwaura. Kũmĩthondeka ta rĩu mbura yarĩ ho twaitire haha ũrona irima rĩrĩ twaitire momo ici momo inya na rĩu hatirĩ cirikĩire na thĩ. Thitima nĩ kũgwa iragwa gavana twakwĩhoya tondũ rĩu hena ũgwati ona no mahũrĩrwo haha tondũ nginya nduma maĩ. Mwaka-inĩ wa 2023 nĩguo twambire gũthiĩ kwa MCA tũkĩmwĩra thĩna witũ, the same year tũkĩandĩka marũa tũgĩthiĩ kwa ACC ona tũgĩtwara kopi ya marũa tũgĩthiĩ kwa manager municipality. Mũrĩgĩrĩro wa aikari a gũkũ Zabka nĩ atĩ nĩ magũkorwo magĩthondekerwo mĩtaro ya kunithia maĩ maya ma mũiyũro na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka nĩguo mahote gũcokereria mĩhang'o yao ya o mũthenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.